simama yawio mofa na alibishi naka ndio wewe bila kwenda kwa nini wewe mofa ndio no akwera huko okay mofa na destiny stikia kwa kita ndio wa fundraising ya mwana wa ile wito ndio ndio Washa tukubanga nani ndio mshoka ndio kama MCA wana asifiwe haya hata toka ile tukirega ile na tunakuwa vitu haya wanayoka ona kumtumishi mtumishi wewe hapa kiongozi kaira kairo ngetia ndio kwa ile ndio kingeja kia bwana asifiwe lakini watu wale amana temwe tu atutika kama wafanya ndio ndio kama mtu mmoja Chairman na hilo darasa hapa wote washirika, Bwana asifiwe. Tuendelea na hiyo mbona ya washo kaine mwega kaine shule kaine mwega ile kwa ile nia leo ya ndio wa mwadani mudrotajui jitango Jeremiah Bimendu Mofaya MCA waitwa ile ya Kaole Central na nibono kwa Yesu ni mwadani nemu toya kwa kiweke kwa kwa nyawa mode utakinwa maema umemuoyo umemutika na hawo ndio yotoka utonole moyoto yuko shambani ona tolajia nije na kunyatio kimwetu kifuko kimwetu ate nie ne kwenda ayo mena kwenda uchaguzi urepo wa UDA no weko muthenya wa Friday na ndio wabite chairman wa Embakasi choice na ndio wabite delegates adora magathurana ni arĩa magakorwo polling center karibu kũrĩ na waku Wangasa Imara Oderi the Komarok na Komarok Primary na Matopeni na Kayole North. Adora marani hauri makaka kuduga mofa yale. Mofa yale wali muwe ni mwe mitu yake na wake wote. Ogathura raina ya mheshimiwa mofa. Wakija Komoro tuina mheshimiwa huyo leto utumishi na kuwete mama nusi na kiona tangu na meha na daktari wetu tuko na kagugu mwe wa Kenya Eunice Wanyamu tumzidea kwa mwana nake ni mwengi ya corona twatwara kija maelota mama nusi bakayo kwena wa pesa yani mwe dawa mwe rosio ni mwali kana rosio akapatiana kana mwe ni mwali yake maana yake twena Eunice kama tukia kwa kanisa hili ndio mambo yake tulikana ni kwa hiyo bwana chairman wetu leke ni microphone kwa huyo akaenda ni aidete tamu ya pere ni ndio tamu ile ole ya pere no kana na ile kake ndio mambo ni tamu wa tamu yake asante sana na kaya kwa ime na mwingine ndio hapo atakaje ndio hapo ndio twali ya asante sana Mungu awabariki tupige mama makofi mwana ni Agosto wale hawanijui naitwa Mama Mtumishi MCA Komoro Court Chairman amekuja mbele yangu
ucio watuthomithia uhoro wa mai marĩ muoyo nĩatuĩka wega mũno, tondũ andũ rĩrĩa maheo kiugo mathikĩrĩria na njĩra ya magegania ũguo maikaraga marĩ arũngĩrĩru na tũgacoka tũkagĩa na hinya tũkahota kũruta wĩra. Mimi sina mengi ila tu nikuambia kwamba ngoragwo hamwe na inyuĩ mũno kanitha ũyũ witũ wa PCEA Kayole, na ũmũthĩ ciamani nĩndarutwo thakame 450 milligrams nĩkuga nĩ ta soda ĩrĩa nene ĩrĩa mũndũ anyuaga, na gũtirĩ ũndũ mũndũ araigua. Koguo no njũrie andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha, andũ aitũ tũthiĩ na hau thutha tũheane thakame nĩgetha andũ arĩa marabatania nĩ thakame mateithĩke. Gĩtiguo andũ aitũ nĩ mũĩ ũrĩa kwĩna mathĩna maingĩ. Njokeria andũ ngatho nĩ arĩa mandeithĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa twathuragwo, na ndĩmwĩre mũthenya ũcio mweri wa Friday tũgĩtongorio nĩ ngavana wa Nairobi, Ngavana Johnson Sakaja, ũrĩa ũrarũgama gĩtĩ kĩa ciamani wa Nairobi wa UDA, Embakasi Central, Mũigua Momba yarĩ hau, ithuĩ nĩ ithuĩ kũrĩa Komara tũrĩ na raina ya mũtumici, no kũrĩa Komara tũrũgamĩtie mwanake mũyuthi nĩgetha nake tũtongorie. Koguo mimi naomba tushikane mkono na tuoe bũrũri witũ. Gĩrĩkia kanitha wa PCEA Kĩnyina nĩ mũnyitagĩrĩra thirikari wega, nĩ mũteithagia maũndũ maingĩ mũno bũrũri ũyũ witũ ũgaikara wega. Ona gũkũ Embakasi Central nĩtũiguaga hinya na wagĩrĩru wa kanitha wa PCEA, andũ makĩarĩrio, andũ magĩthomithio, to mũndũ ndaikara na hau thutha ndona wĩra ũrĩa ũrarutwo. Ndakena mũno ndona anake na airĩtu na atumia na athuri magĩũka kũrutwo thakame nĩgetha mateithie andũ arĩa marakatio nĩ thakame ona matimoĩ. Koguo asanteni sana watu wa PCEA, Mungu awabariki na uongozi wa hii kanisa, na njokie ngatho nĩmona kũrĩ Reverend Francis Njoroge akĩheo nĩ ngatho ciakwa nĩ kũhoyagĩra na kwĩnyitagĩrĩra. May God bless you all na tũkinyanĩre oro hau. Thengiũ mũno.